Nigatho mureri wa Kameme TV ni twacokereria thini wa studio tuna Ernest Mwaura turakwariria we urenda guthie murimo hihi urenda guthie wira urenda guthie gucera twende kumenya mitaratara ira tufati gukorwo tukirora na uria ufati gukorwo ukihaririria kaingiriria andu aitu manathie mabũrũri ma nanja and especially ra mathi kuruta wira mabũrũri ma urafu kaingĩ nĩ tũiguaga ng'ano cia andũ mathiĩ kũrĩa matuĩka harassed. Yes. Ya amwe akora nĩ kũhũrwo marahũrwo angĩ ũgakora wĩra ũrĩa ũrerirwo nĩguo ũrathiĩ kũruta ona okorwo mũrarĩkanĩire gũkũ tiguo waheo wakinya kũrĩa. Aingĩ aitũ matũraga naruo tondũ mathire kũrĩa macokaga gũkũ marĩ ithandũkũ angĩ ona moragĩirwo kũrĩa. Niki gicũngagĩrĩria maũndũ ta macio na andũ maitũ mangĩhota te gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmbũiyo na makinya mabũrũri macio mogeninĩ. Reke njuge harĩ itũmi ngũrani. Yes. Na ũhoro ũyũ wa gũkorwo andũ magĩthiĩ wĩra kũruta wĩra kwa arabu rĩ nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna na nĩ ũkoretwo ũkĩ-evolve na njĩra ya mwanya mũno kuma harĩa tumĩte. Yes. Ũkoretwo kwĩ worse before hau gabere. Thĩna wa mbere ũrarĩ uyu mugutwari o ikinya ria mbere ugakora mundu akinyia murigo ni uguo wekiria na ni uguo ni eherera no riu thirikari ni thondekete mutaratara mwega ati guku kwina agency ra gutwara na kwina agency ingi kuria kwina channels tondu haha hena maundu matatu tureka thikũ ici hena wona wira ucio wina kuria ri ni turao verify nigetha mundu ucio ndagakinye kuria ri akore wira ucio tiguo uguo demand yauma mwena uria ri ni turame verify na tugoka tukamiga guku eta demand ya wira uria mundu arathi kuruta riu hena wiguaniro wiho uguo ni turahota kweheria mundu gukinya kuria akahenio wira ni uyu agakora tiguo haya wakeri hena no menya thoko ndiaga muguruki wathie wira uyu ugakora kuri andu ringi matari na umundu ona mitaratara imifuate mundu ucio ne gukugera ngero kana ringi agwika maundu maria matagiriire no hena channel yo ya we no complain ungiona maundu matirathie wega ri no uhote gutuhurira report kana uhurire agency ire ya nakuria tukahota gucenjia icon ko tekeke wira uria urakiruta kana kugure tugakuruta tugagutwara kungi hena clauses icio nginya ci haria contract ni yaku kiuma gukwena maundu ta mau no njoke njuge blame ndikorogo ya mwena uria all the time Akenya ni andu ugi na ni mathiangite mabũrũri maya ugakora riu akorwo ni iritu maingirite tu group tutu twa WhatsApp makaingira WhatsApp mundu ona ndari nyumba enja kana kundu kungi na kuu ara insight ari angi ni ndirorire akamera ri kuja kwina mbia nyingi riu uyu wi guku na gutikire na thina nyumba eno araruta wira nake okona ni ya maguru ore toria no ri ara take ona ke ndari wira kumbe no Kenya za kwina maundu ta mau na nituonete cases ta icio ci nyingi muno uguo riria wina kuu tiga guthikiriria mundu thina waku niguo wa kuruta guku na niguo wa gutwara kuria we ruta wira agikona ni wira gutwarite kuria uhoro wa unyitaniri uyu wa maundu maingi no tana ni utari na njira ri tutigane naguo ni twarite andu aingi muno segemnege agoni anake ukaigua ni njohi hena undu marathio koraini magathi makoya njohi na kuria ni maruire na itumi ici ni iratuma na kingi magakorwo ringi muno mundu ari na chance ya kuruta wira akaga gukorwo agifaulu wira-ini ucio tondu wa simple discipline issues. Right. Yes. Yaria mathie mekora ati employees kana employer uria wamwandika wira ni aje kumuharas ucio ni ndroga twina complaint channels age complain twina mitaratara ya kumuruta kuria niguo na tio complaint social media ena agent uria mutwarite no complaint social media if it gets there but the onakima goko because we do pre-departure trainings you know we tell these people what is required of them okamera gathi wone thina na bai haha ya ofisi ya kuria ya ofisi ya goko just text us twire kurathi ati thina wi ha tukuhota guguteithia because we also not wait until it gets too bad. Right. Yes. Okay. Yes. Jessica nyambe menyithie mwirori wa Kameme TV ohoro wigie mucere twendete muno mucere wa Jamii wa Pishori Rise uyu ni mucere wa gikiro kia iguru mucere wina mutarariko mwega mucere utangi guconera kuona uyu ndunyitanaga bei ni maguthondekeire wega makiria tondu kiro imwe marakoretwo makiria 300 no kwa ihinda riri marendia 250 kiro igiri marendia 490 na marakoretwo makiwendia 590 uguo
nĩ kuga watinirio 100 ũguo nacio kiro 5 kwa ihinda rĩrĩ marawendia 999 whereas urakoretwo kiuma 1500 ũguo nĩ kuga atĩa watinirio 451 waikira supermarket o yothe ya Naivas ĩrĩ gũkuhĩrĩirie nĩ ũgũkora mucere ũyũ ona ningĩ kũrĩ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩũgũra nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ arĩa angĩ no wega ũkorwo ũkĩaranĩria na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Rice etagwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700081115 iyo niyo namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice 0700081115 na oho kwĩna kĩũria na kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩĩ gĩtũmaga arugi gũkũ bũrũri-inĩ kwĩyũmia na mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice ũgũtũma nja yaku kũrĩ ũrĩ na rĩtwa rĩaku kũrĩ 0791084724 nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũtuga na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pure Pishori Rice. Tũgĩthiĩ na mbere kaingĩ nĩ twĩragwo nĩ gũkoragwo na maofici embassies. Yes. Embassies icio hihi nĩ irutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ũkoraga kwendũ matũraga macomplainaga mwaura no gakora matirateithĩka tondũ na mathiĩ ofici icio rĩ gũtirĩ mũndũ ũramatumĩkĩra ũrĩa marenda. Nĩ ũkugĩte rĩrĩa mwona thĩna nĩ ugaga aria na agent waku no ugakora agent ũyũ rĩ no mbia arabataraga aria mbia ciaku we wathiĩ rĩ mũkorana ũguo ndarĩ na wĩra waku whether wĩna complain kana ndũrĩ. Hihi embassy citũ nĩ irutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? No njuge harĩ na improvement tondũ ũngĩrora ũrĩa kũrarĩ hau gabere rĩ utirari na proper way ya kwa account ginya angĩkorwo nĩ ta bũrũri fulani nĩ Akenya igana mekuo kana nĩ atĩa mareka andũ nĩ marahũthagĩra njĩra cia wara na cia Google cia gũthiĩ mabũrũri ta maya na rĩu mũthũngũ ugaga things don't go wrong they start wrong. Rĩu embassy rĩmwe ona ĩkĩendaga gũteithia rĩ maũndũ maya matinathũkĩra na kũu wathire atĩa rĩu nawe nĩ he ũkorwo hena conflict rĩu ũkaritũhia wĩra wa embassy rĩngĩ gũgũteithia no tondũ rĩngĩ nĩ ũramenya we harĩ mahĩtia wekĩte ũgĩ complain tarĩ but if you follow the right channel ndigwĩciria harĩ gĩtũmi thaa ici harĩa tũkinyanĩtie na thirikari na maembassy maitũ marĩa mena nja yakwa gũteithia mũkenya wothe wĩ kũrĩa bũrũri wa nanja o wothe angĩkorwo channel ĩrabuatĩte nĩ correct ndirona hena thĩna o wothe tondũ ona thikũ ici nona because death could happen anyway because we are exporting labor. The process of bringing back the bodies is so easy, seamless because now people are going through the proper channel. So even bringing back a body which has perished out there, it's easy. There's a process. We just need to follow. It's not as bad as it used to be. Because here now we get a ho no mũndũ amenye ndũkanjie process ũru ũcoke wĩcirie he ũndũ ũgathiĩ ũmũthondeke hau gatagatĩ. Ajia process ina wĩigĩrĩrĩki the legality of the process because it has safety measures in it na process hiyo no nginya ĩkorwo verifiable womire gũkũ wathire wĩra ũrĩkũ maũndũ ta mau mothe. If everything is in order you have nothing to worry about. Yes. Honestly tũiguaga andũ angĩ mathiĩ nja wa bũrũri gũgatuĩka nĩ maradipotirwo nĩguo macokio kĩa hinya gũkũ hihi na wega twende kũmenya itũmi iria major of course nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na o bũrũri-inĩ ũkĩrĩ rules ciaguo no nĩ maũndũ marĩkũ major matũmaga andũ aitũ meko deportation? Deportation nĩ rĩ ũndũ wa mbere nĩ aikorwo mĩthire yaku ndĩarĩ sawa visa yaku rĩngĩ nĩ expired rĩu ũraikara kwene na visa ĩrĩa wathire nayo rĩngĩ wa visit visa ũguo ũrĩa wathire rĩ tiguo kwagĩrĩire. No maita maingĩ ũngĩrora tarĩu mabũrũri maya maingĩ rĩ nĩ mĩtugo wathi kũrĩa ũrĩa wagũtwarire kũu nĩ watiganire naguo nĩ tũkũgweta angĩkorwo nĩ ithuĩ nĩ maumire nja makĩambia kũruta mawĩra mangĩrĩire kũu nja ma waganu nginya kwĩendia maũndũ ta mau rĩu ũkora mũndũ ta ũcio na nĩ bũrũri we cokio uma kũrĩa nĩ waiya nĩ warũa nĩ ũgũcokio we wathi kũrĩa ĩka ũrĩa kwagĩrĩire no ũrute wĩra ũrĩa wagũtwarire kũu and if you followed everything correctly gũtirĩ kĩndũ ta deportation. Deportation nĩ ya mũndũ he handũ ũrĩa ndakwĩra maũndũ matithũkaga kũrĩa mbere mambanjĩrĩirie ũru no maũndũ manjĩrĩirie wega mathiĩte me wega. Deportation can only be caused by things maũndũ ta mau crime maũndũ ta mau.
twanona ningĩ andũ angĩ mathiĩ mũrĩmo ũgakora mũndũ nĩ araruta wĩra mwega na nginya kanja gũkorwo agĩsave no gakora mũndũ nĩ atura tũbeca twake neciria reke njake nginya gĩcagi reke ngũre kamũgũnda woi rĩmwe ũgakora andũ acio aitũ rĩ maratũma mbeca gũkũ mũndũ agĩũka gũkũ arathiĩ aroka arwarĩte tondũ wĩciragia kwĩ nyũmba wakaga ũgĩũka gũtũra wonagio nyũmba yene gũtirĩ nyũmba angĩ nao nĩ cia magũrĩte ũgakora gũtirĩ kĩho na andũ matingĩhota kwĩhokana andũ aya rĩ mangĩhota atĩa gũteithĩka gũtigĩrĩra atĩ nginya nĩ makenerera wĩra wa moko mao amwe ũgakora nĩ wĩra mũritũ mũno mararuta maybe nĩ wĩra wa nyũmba mũndũ wa Saudi akĩruta wĩra wa nyũmba atũma mbeca gũkũ ike certain project no nake arakora reke ngwĩre wabu Mũgĩkũyũ yugaga ita rĩtarĩ ndundu rĩinainagio kahiga kamuti karũthanju the only solution kũrĩ maũndũ mau rĩ nĩ block ya andũ aya marakorwo makĩruta mawĩra ta mau rĩ ĩkorwo ĩkĩnyitana in what we can call cooperatives they put their energies and synergies together nĩgetha mũndũ ũcio ahota gũka nĩ akahota kwĩmanagĩra what is going where ena kũrĩa kĩrĩa arahota gũsave nĩ arasave handũ safe and in that no menya cooperatives nĩ ikĩrĩ maũndũ ta dividend ũguo mbeca ciaku gũtirĩ hĩndĩ inyihaga thĩinĩ wa cooperatives rĩu andũ aya mangĩnyitana moke thĩinĩ wa sacco nĩ mekũhota kwaga gũtũma mbia kwĩ mũndũ fulani kana kũiga mbia bengi mbeca ciao nĩ ikorwo ikĩruta maciaro na he maũndũ mangĩnyitana meta ngurubu makaheo rĩngĩ rũni rũmwe mageka project kĩmwe kĩnene akorwo nĩ ngũkũ ta icio ngũrwe ta icio magoka magakenerera their labor mena kũrĩa no kamũingĩ gekaga atĩa rĩu nĩ manyitane mena kũu arĩa mararuta wĩra na kũu sacco ĩyo yũke hamwe kũrĩte nĩ mekũhota gũkorwo makĩeheria mũndũ ũyũ no savings icio nĩ igũteithia nginya rĩngĩ tondũ mũndũ reko nĩ wĩna mũthuri na wĩ mũirĩtu wĩna kũrĩa njani ũngĩhota gũ save savings ciaku no ci guarantee rũni rwa mũndũ ũyũ mũthuri waku gũthiĩ kana brother yaku na ndũnamũhe mbeca ingĩ waruta wa gũcina oya rũni rwake savings ciaku cia mũ guarantee tu cita guarantee nĩ ahota kuona wĩra ũguo nĩ ũkũhota kũhonokia family nyingĩ kuma handũ ha kũrehe ũhoro ũcio wa kũgucania nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩhũthĩku rĩ mahota gwetha gĩkĩingĩ nĩ ũndũ wa gũka mwĩ hamwe good thaici kwĩna andũ aingĩ marerirĩria gũthiĩ no matirĩ na opportunities mũndũ akarigwo ũyĩ mararigwo niĩ nyendaga gũthiĩ rĩ rĩu ingĩona opportunity kũ na nĩ ũramenya mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria matirĩ na mawĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya koguo makendekithia tu mangĩona kanya gagũthiĩ nja what are the available opportunities So I said earlier mũgũkora thirikari ta thaici nĩ ĩkoretwo na kĩndũ twĩtaga bilateral agreements with a lot of countries nja bũrũri mawĩra mekuo maingĩ tondũ o ũrĩa athiĩ gĩcainaga bilateral ici na mabũrũri maya ma nanja rĩ angĩkorwo nĩ kũndũ ta Qatar nĩ ũgũkora ũrĩa ngũgwetete maũndũ okorwo nĩ construction hospitality healthcare nurses maũndũ mau mothe mekuo rĩu no gwetha agent ũrĩa wĩna wĩra ũcio at a time demand ĩha and their websites kwĩna agency tarĩu kũrĩa tũrutaga wĩra ũka angĩkorwo wĩna skill thikũ ici opportunities cikuo thirikari nĩ ĩrageria gũ-push na ku-expand the scope tiga gũikara hau oya ikinya tũcierere ũhoro ũkirĩire kũu ũhoro ndũngĩgũkora gĩcagi ũkorwo wĩ gũkũ and of course nĩ ũkugĩte hambagĩrĩria na wendo kwenda gũthiĩ no nginyagia tondũ rĩrĩa wendo wagĩa rĩ nĩ ũkũhang'ana tu wĩ ũmende kũmenya nĩ opportunities irĩkũ nĩ ũkuoya ikinya rĩa mbere ona angĩkorwo ndũrĩ na mbia kana mĩbango ĩyo ũkawambe wĩigue gũthiaga atĩa ona rĩu no ikinya ũkawambe wĩigue tũcerere obici-inĩ harĩa wĩigue process ithiaga atĩa gũkũ ithiaga atĩa kwĩna andũ kũu matana gũkũhe ũhoro nĩguo makũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wama nĩgetha ũthiĩ na process iria ciagĩrĩire ona ũgĩthiĩ gwĩbanga rĩ ũrebanga gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire no ndũgaikare o hau weterere opportunity gũkũre hau waikinya nĩ wahutia atĩ thirikari nĩ yarĩ na kaũndũ kau kana nĩ marĩ na agreement na ũiguithanio na mabũrũri mangĩ kũhe andũ aitũ
opportunities ginya tũigĩte President William Ruto akiuga hendi augĩte nĩ kũrĩa youth gĩkundi fulani gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na nja kwĩna mĩeke ĩheanĩtwo na tũkĩona andũ aingĩ mũno mayuthi meyumĩririe angĩ gũgĩtuĩka nĩ macikamirwo mbeca ciao tondũ nĩ metagio anga facility cia facilitate kĩ makaheana mbia and finally makauga nĩ twarutire mbia na nĩ opportunities ciaheanĩtwo nĩ thirikari na tũrĩ o gũkũ tũtirĩ tũretwo. So is it really working? That is now the safety net we are coming up with, because there's no accountability in that area. So agents are left on their own, and these people need to protect the clients. So no troga client ya mangehota go channel through togo drago eta sacco. Niguo Sacco ega guarantee agent. So you not be scammed anywhere. Oguo no haria thirikari itari rahota go connect wa ici ciothe no ithu tukoretwo tukiruta uguo tuka partner through agent imwe ga partner na sacco imwe na ninyonete kuma 2023 it's working very well. Young men who ordinarily would never have gone or had no chance because the opportunities came and they were ready for it and they were members of those circles, they have been paid for. Mundu agathie akarihaga thutha tondu all they want to look at is ũgĩteithĩrĩria we ũtarĩ na mbia nĩ ũkũhota gũcokia wĩna wĩra ũkũrema gũcokia nĩkĩ ũguo nĩ rahota gũkorwo it's a safety net. It's a win-win for everybody. The government does not have to deal with scammers. The agent does not have to deal with losing money because the sacco will pay them, and the client does not have to lose anything. They just need to pay back. It's a win. They've gotten a job. Ugakora maundu mau mothe ri mangihota gwikwo ikinya kwa ikinya uria kwagirire ri nobody loses. No ri ni gukora ringi tuyo kunene thirikari ri ratuigua wega imenye twiho na ni tureka uguo nigetha ikire undu ucio hinya nigetha hota gukorwo we replicated na number ciongererwo ri this thing of scamming people through the labor migration should be a thing of the past. Ndona mundu waranjuri haha uhoro wigie miaka opportunities ici ri kaingĩ mbeanaga ri ni koragwo na age limits. Ni gukorwo na age limit sometimes ni tondu you must be fit for purpose. Aikorwo ndirenda mundu wa security ni mundu kuhota kurugama handu mathaa maigana ona njoke mundu wa miaka 60 55 you know they also want value for what they are paying you. So every wira wina kirathi kia kuma haria wina limit. No story opportunities irathi kiongagererekaga ri if there are other dynamics that can assist you because ogekora ri bado na experience rimo kwina mawira professional tarige marenda more experience ugo tutige kumirora tari mawira maya maritu ma moko nimo mekwenda andu anini no agikohe na wira urenda ringi mundu wina experience na ni wira more professional ni ukwendwo ukorwo wi muthia ugo miaka yaku ti disadvantage. Miaka yaku ukorwo a disadvantage iko wi mukuru na gutiri undu wi no iko wina ka undu wi wina kothi wi wina undu ngihota kuikira na moko maku opportunity iho. Yes, so there's something for everybody. All right. Yes. Na tukirekireria kaingĩ nĩ naga andũ rĩrĩa mathiĩ nja wa bũrũri gũgatuĩka nĩ araremirwo nĩ gũcoka tondũ maratathi make matiramwĩtĩkĩria na gwakora kwĩna cases icio nyingĩ ũgatara kwĩna mũndũ wanyu ũtarĩ woka mĩaka 10 mũtire mwamuona rĩngĩ mũkaũria nĩkĩ ndarĩ na maratathi ma gũcoka nĩkĩ gĩthiaga hau na andũ acio kũrĩ rĩrĩa mangĩteithĩka tondũ kwĩ mũndũ ũragia mũndũ witũ maru agateithĩka atĩ na arĩa agĩcoke tũmuone. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia gũteithia andũ ta acio no njĩra ya mbere biũ ya gũteithia andũ acio rĩ nĩ kũ make sure gutire na andu angi marathi gukwama tacio iti gutuika perpetual uria wi kuria ateithike no uyu rauma guku athie sawa sawa nigetha agicoka ri gutikanagie na mathina ta uria onete mathina maria niguo. So no njuge uria wi kuria no get in touch na rigi agency ria amutwarire kana thirikari kana embassy thiko cikona nginya hotlines if you are in distress there is always something that can be done. Mundu ni atige ku panic ni agerie tu gwetha uteithio kuringana na mitaratara iria iho na if it goes beyond riu niguo magirwo ku panic but there's no need of panicking if you want help. Just cry out. Something can be done. Yes. Ugira ate mundu ureriria guthie nja wa bururi tha ici atoi ekwambiriria ha negothie kwiyo mundu ucio no ndimwira tucerere ithuĩ twina team of experts mekumuteithia kuma A nginya point ya mwisho andu mekumunyita guoko atekumuhingisha because ethics
trust, legality, professionalism is what guides the whole process. Wigiriki. Tũngĩaga wigiriki, however good the process is, something will go bad. So no kũnyitana na ithuĩ mũndũ ũcio athiĩ na process ĩrĩa ĩna wigiriki. Nĩguo. Na ndakahenio nĩ andũ haha harĩa afuate process ũrĩa yagĩrĩire. O ũguo ndatarĩria. Etha passport yaku, cianera agent wĩna marũa ma kuma National Employment Authority. Yes. There is always a website. Confirm there. Is this agent registered? Yes, they are registered. Okay. So at least you that is the first step, which is very basic. So what happens from there, we can hold them accountable if they don't follow the process as they should. Na ndio na mũndũ ũranjũria bahu passport cio yagĩrwo kũ? Passport cioyagĩrwo cyber, ũgacoka ũgathiĩ kũndũ passport center ta Nyayo, na Naikuru, kwĩna Embu, kuthi kuoya fingerprints na kuhurwo mbica iria kumira haria thiini wa passport. Na rimwe riria twagwetera andu passport matimenyaga ni passport iriku kana ni gukuwete winayo nigetha makimenye ndanetia mundu passport akandumira gabica ino ya guthie ino ni tureta passport ni gabuku gaka niko getagwo passport. So mundu wothe urenda guthie ndagathie hayo ga passport kare marehaga kaguo Kenya ino andu ingi iyo ndio passport. So na andu mamenye ni yacenjirio tondu kuri andu maturaga na cia tene. There was another blue one, eh? Yes. That's old generation. One. Yes. Ni yacenjirio yu tuhũthĩra East Africa. Na ni wega no menya wiragwo utaumagaraga. Auga nyina wi kuruga. Umagaraga no kumenya kaundu kamwe kana maundu meri. Right. Yes. It's important. Yes. Mamenye uguo tondu kuri andu mauga mari passport no ni iria cia tene utoi ni yacenjirio. Koguo andu no wega makimenye iria winayo kana ni itikiriku. Na rege program ta ici no twitikiria rege tukaheana namba ya kuri andu acio mangiteithikira tondu rimwe ni magaga andu mekuhurira o mekuga kuma hau atia. Yes. Twakinya makinya hau ha. Niguo. Yes. Na riu ri tugugwitikiria nigetha uteithiriria andu aitu ni ndimendete nikio ngurehete haha ukorwo ukimatariria nigetha iroto ciao cikinyanire. So ngukuhe kanya gaka Ernest Mwaura uge kaundu gaku ka muthia utwire wonekaga ko na mundu urenda gugukinyira ri angigukinyira atia? Okay, ritwe tukoragwo tuna office haha Biashara Plaza haha Jivanji hakuhe second floor suite 9. Yes. Namba ya thimu ni 0792 145 406. Sawa, miugo na githungu ringi 0792 145 406 iyo ni imwe. Ungiaga mundu iyo no uhure 0702 795 469. Shokera. Yes. 0702 795 469. All right. Yes. Thank you so much. Yes. Oh, Ravi, show a Merry Christmas. Na Kenya be wish adu na kodumite na ndiki athi kuhurwo haro yo. Na niki sarajira. Okay, wish Merry Christmas adu me haria kamutini kafete hetagwo Hamadi haria matunda hau ndema wish Merry Christmas haria andu angi mena kuria Nyeri ni aciari akwa angi mena Ikuru haria angi mari goko Nairobi na aratwa kwothe tondu aingi ni ndirakimatumire kanyamu na wajira magiri uria itana gweta ndamugeithia na ndamu wish Merry Christmas. Asante sana. Asante sana. Na ithe rathime na rathime wira wa moko mako ogithina mbere na guteithiriria andu aitu mahingie iroto ciao na ithe twacokia ngatho ni gutwita guko na mugatwitaga kaingi tukarangagia thengio umireri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno makiria tukiaraniria na Ernest Mwaura kwa ihinda riri njitikiria nyambe guhe gift hamper ya kuma kwa Jamii Pure Pishori Rice jokeria kioria giakwa na ndakimenya producer ni ukorwo akijira muhotani wa muthenya wa umuthi. Ndirerwo gutire muhotani muthenya wa umuthi na no wega njuge ni ngatho mireri wa Kameme TV twakorwo na ihinda riega muno makiria gwetikira kwijindoraragira gwetikira kwenda tabarira ino ya homuka ni ndacokia ngatho muno makiria mwaka uyu onakorwo ndiragiukire uthiangete no ihinda riu rinini twakorwo nawe ngacokia ngatho cia mwanya muno makiria na ngwiciria ino niyo tabarira yakwa ya muthia mwaka uyu
wa 2025 na Ngai yenda na nĩ Junior gũtũteithia tugacemania haha mwaka wa Januari rugakorwo gikwira happy new year kogwo kuma kũrĩ niĩ Wahu wa Kareithi ngakwendithĩria mwaka mwerũ ngakamba kwendithĩria a Merry Christmas hamwe na family yaku na mwaka mwerũ wa 2026 wena umithio ngakwendithĩria gĩkeno ngakwendithĩria thayũ wĩikare wĩ mũkenu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena theka na family yaku andũ arĩa mũtakoretwo mũkĩaranĩria nao heana mũhera uga pole mũiguane nĩgetha mũikare mũrĩ andũ ega tondũ Ngai auga nĩ akenaga rĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe maikara makenete na maiguanĩte nginya kũrĩ family yakwa my mother ekondigo gwĩtwo Kĩawarigi gĩcagi gĩa Kĩawarigi kaunti ya Nyĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra ageithĩke mũno na santi ni support yaku my team ĩrĩa yothe ĩtigagĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete twambĩrĩirio nĩ mũharĩrĩria wa tabarĩra ĩno etagwo J Muchai my producer asante sana my directors na timu ĩyo ĩngĩ yothe asanteni sana hau nĩho gũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega wũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai Merry Christmas and a happy new year niĩ njĩtagwo Wahu wa Kareithi. TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.